Mwiritu wakwa aumire wira-ini kwari mweri wa 7 ndacokire mucii mwaka uyu kuma na ndagika ino tutire twamuona ni ethetwo muno ari mundu mugima na ciana 3 mwiritu nake ni waku mwega we ni kwega muno wa ruguru ni wa guciarwo ri ruguru ena miaka 43 for now 43 uguo ni kuga ni mundu wa kindu 19 kana schedule 79 aciaritwo ri aya ni kama wagikiranira na mundu no wa solo no wero ria guikaire aya riu ri ni sawa koguo ni kuga ni mundu rari ni mundu wina ciana mwanake wake umwe areka form 4 ucio wa mbere ari na muiritu wake uri college kuria Githumo ari na kairitu kange gake kareka 8 na gakambiriria Jumatatu ina ni ngoragwo na ciana icio kuma nyina thie ni ngoretwo na ihinda iritu na ciana icio ni tondu nie ndire muthuri muiritu ucio wakwa ni urandeithagia na akoneta mwana ucio uri Githumo ni afataraga mbeca na akoneta ciana ciakwa iria ndina cio ti ciana ikiri na mawira niguo mugwika uno mranjira mwike guo aya na gwiciria indo iria ciothe ngubangite itikurai aya good ine nyumwe mwana ucio na ni tucugurikire cucu gitiguo riu ri ni ari muhiku sorry ni tondu ni macini ile hire thina mwena uyu ni ari muhiku ni ahikite na gicoka akiuma kuri ahikite turakoragwo nake mugithongomana riu ri ndo wake make ni guthiaga uguo na tugaga mukaba mwana acoke muoyo riu ararutaga wira uriku arari na mukawa wake kiria-ini muthenya ucio wa Jumamothi wa mweri wa 7 na akihinga wira wake na agithie akioya njira ya kuinduka akihurirwo thimu agicoka na thutha riu acoka na thutha ni kuigwa njigwa agicoka na thutha acoka na thutha wira-ini wake kamukawa-ini ni akorire ngari njiru akiingira riu no amenya kuma kuingira riu kuri muthenya wa Sunday tukimweterera Sunday akiaga guka tumweterera Jumatatu ngihura thimu yake yahorire kindu thaa 6 kuhora riu na hendio mwamehuraga ndioyagwo ni mundu no kurira yariraga na ndiroyo na ngari ino yo ni mundu wa mionire iyo njiru riu ri tondu nie ndio gicagire ire tukugwa ndiraigua kwari ngari njiru muiritu mware wa cucu ni tanjira atiriri ngari iyo no waheanire rugano ru riu haria arutagira wira riu ni hakoragwo na supermarket ikoragwo hau itagwo Central Supermarket riu kuringana na uria riu hwaini ucio riu inukaga uria aria make munire maheagire na hau akoragwo ni hakuagira andu anduthi riu niyo maugaga ati hari ngari yokire hau igiuka injiru uria ithu tutamenyire ni ngari muthemba uriku tondu ni gukirwo na agikiingira na yathii ndiacoke no na twageria kuria ngari ya mukua na kuria yathire gutire mundu wamenyire alright poleni sana riu cucu tarekenya na biceno weno ini ndiraririkana rugano ruru na rugano ruru ni rwakoretwo ni rware thiini wa media houses katigu na ni nguririkana rugano ruru rwa mutumia uyu gukirwa ati turugano wetu kiario na riu na gutie andu reka inde mugere kaundu kamwe he thiini wa memorial service ya muhiko Nebster to muhiko ni arakihurukire na pole kuri family mwanake wake ni araririe na ruo ruingi muno na mwanake ucio ararira aroiga andu aria especially bloggers na andu aria maragia ndeto mataramenya ni mekirite kironda thiini wa mucii ucio makambia kwaria ndeto itaramenyeka na noguo guthiaga ukona andu makiaria mecenene ko ndeto iramenyeka na ni undu na muno ni tumundu turetha likes ugathi ko tangetha likes na njira njega to nginya ucambie mundu riu ni ukora ta riu uguo ndeto igakiario no uma no ngai uwi na andu aria ene uhoro riu ri ni mukiripotete ni twaripotire hindi iyo na
twaripotire Kĩrĩa-inĩ police station na twarĩkia kũripoti tũgĩkĩrwo kũrĩ na andũ makwandĩka statement na magĩgĩthiĩ na magĩkĩandĩka no twauma kũu rĩ mũthigari ũrĩa wandĩkithirie statement rĩ twakinya tondũ hĩndĩ ĩyo my mom akomete kũrĩa kwa mũbĩa rĩ rĩu tũgĩthiĩ na kũrĩa kuona my mom nĩrĩo twacemanirie na mũndũ agĩtwĩra mũrata ũrĩa ũrarĩ wa my sister akomete kũu kwa mũbĩa na rĩu tũgĩcoka kũrĩa borithi na tũgĩkĩandĩkithia statement ĩyo twandĩkithia nĩrĩo mũthigari watwandĩkire nake atwĩrire nĩ agwĩtwara kuo na nĩgetha athiĩ akamenye ũrĩa akĩhana no athiĩ rĩ nĩ acokire agĩũka na akĩhũrĩra thimũ na akĩnjĩra njoke hau borithi na agĩkĩnjĩra kũringana na condition ĩrĩa mũndũ ũcio arĩ ndagĩka ĩyo rĩ tũmũhe ihinda ambe aigue wega mwanake mũthuri ũrĩa makoretwo marĩ ndugu na my sister na nĩwe makoretwo makĩrĩkana atĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ nake nginya weekend rĩu the following day nĩ twathire nĩ anjĩrire tũcoke borithi na twacoka borithi agĩkĩnjĩra atĩ nĩ athiĩ na mũndũ ũcio na kũringana na ũrĩa amuonire agĩcoka agĩkĩnjĩra nĩ akũhe riboti mathaa ma hwaĩ-inĩ na rĩu mathaa macio ma hwaĩ-inĩ rĩrĩa acokire akĩhũrĩra kĩndũ thaa 7:30 akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra tondũ nĩ athiĩ kũrĩa Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital na nĩona mũndũ ũcio rĩ akĩnjĩra tumenye ũrĩa tũrutithie mbica tũtware kũrĩa borithi na tũcoke tũthiĩ direct nginya kũrĩa Nyeri mocarĩ tũthiĩ tũrie unknown na noguo twagĩkire. Okay. Poleni sana. Rĩu rĩ na mwĩciragia atĩa mũndũ wathire nao? Rĩu mani arĩ kũringana na ũrĩa maũndũ macio makoretwo makĩheanwo rĩmwe nĩ marathiĩ guo makarehe nduma tondũ o toguo wathiĩ kuga andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩria ndeto nyingĩ mũno cia my sister na rĩu kũringana na rũgano rũu ithuĩ twecirĩria ũrĩa gwathire na ũrĩa rĩu tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra maũndũ macio ũrĩa makoretwo mathiĩte rĩ mũndũ ũrĩa magĩkorwo marĩ nake rĩ nĩ mũndũ ũcio warĩ thibitarĩ no tũtionaga atĩ marĩ nake akĩmũhũra kana akĩmwĩka atĩa tuonaga either makĩhũrwo marĩ erĩ tondũ ũyũ agĩtwarwo thibitarĩ nĩkĩ gwathire ũyũ agĩtwarwo thibitarĩ rĩ kũringana na ripoti ĩrĩa mũthigari ambire kuma nayo rĩ we athiũrio augire nĩ nduthi agũire nayo no rũgano rwake rwarũmĩrĩrwo tondũ no twacokire tũgĩthiĩ kũu thibitarĩ kũmuona rĩ gũtirĩ handũ arĩ na kĩndũ kĩngĩta gũtihio ũrĩa mũndũ angĩgwa nginya na mini kana kĩaringwo nĩ nduthi no we arũgamire na atĩ nĩ nduthi agũire nayo. Okay. Na rĩu mũndũ ũcio eho nĩ ahonire na rĩu akĩaria oigaga nĩ nduthi agũire nayo. Okay, ithuĩ twacoka kũrĩa borithi nĩ twarirwo nĩ borithi twarirwo nĩ DCI tweterere ahone na tũkĩrwo akĩheo rũtha nĩ agũthiĩ kwandĩka statement na rĩrĩa aheirwo rũtha rĩ nĩ twagĩthire kuo tondũ no tweritwo nginya data ciake nĩ cioywo na twathiĩ twakĩũria tũkĩrwo nĩ arandĩkire statement na tũgĩkĩrwo kũringana na ũrĩa data ciake iraumire rĩ harĩ ingĩ citũmĩtwo gwa Safaricom na nĩcio metereire. Okay. No nginya na mũthĩ ithuĩ tũtire twerwo ũhoro wa data icio ingĩ ũrĩa ciagĩthire. All right. Maitho ndenda warĩrie mwarĩguo ũmwĩte na kanua gaku harĩa hothe arĩ wĩre mũndũ ũgwĩtwo Esther Waruguru ona ũcio Maina nĩ ndamũhũrĩire thimũ ngĩheo thimũ nĩ mwanake wa ũyũ warĩ thibitarĩ ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra Maina kota ngĩka wega tondũ nĩ njũĩ biũ mũrarĩ ndugu na WaCaro kota ngĩka wega ũke tu ũnjĩre kũrĩa WaCaro athire akĩnjĩra ngĩmwĩra ndakwĩra wethe mũthenya ũke tondũ nĩ ũkĩũĩ mũciĩ ũke ũnjĩre atĩrĩrĩ gwathire ona nona na Maina gũtirĩ mũndũ ũgũkũria akĩnjĩra ona ni ndĩ na ihoru ngĩmwĩtia kũnjĩra wĩ na ihoru etha mũthenya ũke Maina biũ nĩ ũramenya haha hena mwana ũrĩ Gĩthumo na bataraga mbeca nyingĩ tondũ akĩrĩ college rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ acoka uka kũnjĩra. Nĩ wamũhũrĩire rĩngĩ? Ndiamũhũrĩire rĩngĩ no mwanake wakwa maragia nake akamwĩra amwĩre na ndarĩ amwĩra ũndũ.
riu ni no nyendire kuga wa muhurira thimu ri akwiraga ati onake no kuhoya arahoya uguo tu ndari undu ngegwa aya he kaundu kuga cucu riu ni gwo ngwenda kuga atiriri njugaga atiriri njiraga maina aiko ni kuhitha mwahithire WaCaro ri kai mutangi muruta ngoro yakwe horere njoke njuge atiriri WaCaro kuria guothe uri onako ni kuhingirwo hingiritwo kai ngai atangiguteithia ma minyororo we tuike uinuke mucii kuri ciana ciaku ni ndirathinika ni ciana ici ni ndirathinika ni bithi Wangui ni areka kigeranio ni aragwiciria Gakuni areka kigeranio ni aragwiciria ni we biu we ni uteithio wakwa gutire mundu ungi ni uheaga uteithio tiga mwana ucio wakwa tondu akwa ni anake akwa matire mawira riu nie ni ndiendie na muthuri ndiethiera ibuti riu koguo nie ndina thina muingi wa ciana icio. Alright. Aya mundu gwitwo WaCaro ngikoni ratuigwa kana Esther Waruguru haria uri ngai aguteithie ume kwa uri he muthuri ndaigua erwo etwo Maina Maina tondu ni juni ratuigwa kwoniku kiria-ini Maina tondu ni gukiukaine mwakiritwo na WaCaro kana Esther Waruguru na ni wakionekire we ukire thibitari no na ni wakionire ugikiuma no twende ukiaraniria na maito riu nirio ihoya riria maito arehoya muke mwaniria ikorwo he undu uyu horo wigi WaCaro uheane horo ucio na no nyende mundu gwitwo gitoro bicio yume tondu ni rugano rwina rugano rukoretwo rwi thiini wa media houses ndirikana ni rugano ru ni ru horo waruo na ukoretwo ngatheti-ini TV-ini na kainya we guteithia nyina wa Waruguru riu ndenda mume tondu wira ni twanjie gitwarwete thank you riu mume na ni njui ithi ni twambiriria wira tukuruta mwena na tukuruta na no twende Maina onake Maina tondu ni uragwetwo thiini wa horo uyu no twende nawe withitule no tukuhe right of reply withitule tondu ni urakigwetwo ni mwakirindugo na WaCaro nugari nigwenda umina cucu njoke njuge uu ndenda kualipsa nugari ni mundu njui ni okire gwitu ndimwe ni ateithirie mwanake wa muiru wakwa wari murwaru nugari woe ngatho icio tondu ndagukora guku ringi gwa Kameme ni twamukunguire muno ahundura hau kianda haya ni wona mbica iria niguo kwenda gukurekia ni ucio ni ucio WaCaro ni ucio ni ucio alright nugari andu aya rugano ruru ni rugano rukoretwo rwikuo muno thiini wa media houses nigwenda riu urume na cucu ni tugubuata cucu we yumie thank you no ngeithirie twa wahundura mara alright thank you guku ni gwa Kameme kayo kamuingi tabarira ya njanjo na rugano ru gwiciria mbicio wa miona thiini wa screen ya Kameme TV ni rugano rutari rugani muno na inyui na ni gwakiri na karugano gwakigwa atianga muiritu ucio anga ni akirianga na ndugu ngana uyu no uyu gwatuika atianga ni tandu mari aiganona ndigana igwethe karugano ka muthemba tocio gakorwo mena ndugu riu guku ni kwagiririe ka wichonjo alright no ithaka kindu twambe tuigue ndimiyinya guku haya alright wakamairia mitambo ithondeketwo riu wichonjo wakamairia tukiri chonjo riu ndakora ciana ni ciathomire mundu gwitwo Coro riu mena kamso me chonjo muno nyu bithi yanyu ndiagwire rui thank you so much na ndeta kudirikania thiini wa cheza sita maundu ni mahuthu muno urahura star 675 hash tahura star 675 hash wahura star 675 hash maundu maku megukorwo makiri chonjo tondu ni ugwitio namba ciaku cia munyaka 6 wahura star 675 hash ri uraheo riu option 1 cheza sita option 2 cheza na manyari kumanagia na hau uguo ahale ni ukuheo chance ya gwikira namba cia munyaka 6 cithombocanie gatakati ka 1 na 6 ucoka ha amount no wikire gatakati ka 20 bob nginya 1000 bob kiria kuigira ikuhurwo maita na ngiri 5
hura star 675 hash oguo niguo ndirenda wike thaa ici no ririkana wathaka makiria ma maita matatu mina pea wewe 5000 just imagine ndirakuhurira thimu wewe ikare we nacio 5,000 we no oguo na gutiri undu riu atiriu tironi ndaukombera githĩ ti hega star 675 hash. Thank you. Tuthie na mbere na aya ageni akwa moka nĩ ndona nĩ mabangwo na tuthiete oro wega na gitoro nĩ ndona riu mbica nĩ wamĩikia wega riu ona aya wina good na twĩnao haha ndĩrenda gũtũma kũrĩa gwa kĩondo kĩa mbeca thĩinĩ wa paybill number ĩyo nĩyo aya nĩyo 584646 paybill number turahũthĩra 584646 account name ũkũnyandĩkĩra ndemwakei maũndũ maku megũikara makĩrĩ chonjo 584646 na thaa ici nyambe ndore andũ arĩa rĩu megũkorwo makĩgĩte kĩndũ gĩgwĩtwo bonuses ciao he mũndũ ũgwĩtwo Richard Bote, mũndũ ũgwĩtwo Ann Wairimu, mũndũ ũgwĩtwo Agnes Kĩbunja, mũndũ ũgwĩtwo Mary Muthoni Mwangi na mũndũ ũgwĩtwo Gregory Muiruri. Acio o mũndũ 50,000 thĩinĩ wa thimũ ciao. Na ndenda we wĩbange oro rĩu ingĩra thĩinĩ wa paybill number nĩyo 584646 account name Ndemwakei. All right. Shosho. We mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Ti mũũru. Rĩu wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Jane wa Ngarĩ-Ndung'u. Jane wa Ngarĩ-Ndung'u. Kuma kũ? Kiambu, handũ hetagwo Moro. Kiambu Mall. Kiambu Mall. Ũguo rĩu nĩ Kiambu taũni tuo. Rĩu nũ ũrĩte? Ndete mwana wĩtagwo Paul Muiruri Ndung'u. Paul Muiruri Ndung'u. Muiruri. Ndung'u. Rĩu rĩ Ndung'u nĩ mũndũ mũgima. Ũyũ nĩ mwarĩ wa nyina kana nĩ mũtumia wake? We mwega? Ndĩ mwega mũno. Rĩu we ũhe Ndung'u. Niĩ njĩtagwo Monica Gathura na ngĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa mũtumia ũyũ na ngĩrĩ humanitarian ngĩaragia mũno na arebi harĩa bypass. Okay, you are not related in any way. We related now? We cousin kana? Cousin ya mwanake ũcio. Nĩguo ngwendaga kũmenya. All right. Aya, rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Paul Ndung'u orire rĩ? Orire mweri 5 October. Tarĩ oro wa mweri ũyũ? Na nĩtũmũcarĩtie mũno tondũ nĩ akinyaga handũ rĩu hau athire akĩnyua njohi nĩ njohi anyuire agĩthiĩ agĩikara handũ kahiga-inĩ okĩra akĩrigwo nĩ kwao nĩguo ikũrũkire na kĩanda handũ ambate mũciĩ agĩikũrũkĩra kanitha-inĩ wa Catholic ya Kiambu arorete ya kĩrigiti agĩthiĩ athiĩte mũno tũtiacokire kũmuona rĩngĩ. Okay. Pole sana. No waku akaigana? Nĩ wa 1981. Mwana waku akaigana? Muiruri nĩ wa kana. Nĩ wa kana? All right. Na nĩ wa 1981 ũcio nĩ mũthuri. Ũcio nĩ mũndũ ũrarĩ na kĩndũ mĩaka yake 40 kĩndũ. Nĩ arĩ na family? Ndakoretwo akĩgĩa na family. Arĩ nayo. Ndiũ nĩ atĩa mekanire makĩamba gũtigana. Na rĩu mũnyuĩro wa njohi naguo nĩ ũthiĩte mũno. Nĩ akĩrĩ na twana? Arĩ na yani mũtumia ũcio nĩ orire na nda. Na nĩ mwacokire kũmenya kũrĩa yathire gũciarĩrwo? Ona tũtiakoretwo twakinya kwao. Arĩ mũmĩrũ. Rĩu tũkiuga tũthiĩ tũkamũrora tũkĩrigwo tũgũthiĩ kũmũcaria kũ. Nĩma. Rĩu mũndũ gwĩtwo Paul Muiruri Ndung'u. Rĩu nĩ akĩũrĩte. Na ũhoro wa ũnyui wa njohi nĩ ndĩrona ũkĩhinyĩrĩria especially gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ mũno. Na nĩ ndaiguire mũndũ ũgwĩtwo Deputy President akiuga nĩ ekũhũra na ũhoro ũyũ. Na niĩ ngona nĩ ũhoro mwega. Thirikari yoe ikinya tondũ mũthoni ti kwega. Tondũ mbeũ njĩthĩ no gũthira ĩrathira. Aya cũcũ ndĩrenda wĩke ũguo warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Paul Muiruri Ndung'u. Na wiki ĩno ĩrathirire mũndũ ũgwĩtwo Muthoni nĩ ndĩrakorirwo ngĩruta wĩra thĩinĩ wa online andũ family ciũrĩte andũ morĩte maigana ona we mũtumia ira Sofia rĩu nĩaragĩrirwo nĩ mũriũ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naroko. He mwanake ũngĩ nake ũcio nake nĩ ndĩramũnyitithanirie na andũ ao. Rĩu rĩ na nĩkĩo ndoigĩte ũngĩkona mũndũ onokorwo nĩ mũhĩngĩcanĩre nĩ meciria hũra mbica ndũmĩra
muige hau niguo munehera ndo agikorwo we ni ukuona mundu gwitwo Fauru Muiruri na mbica ne gwikirwo thiini wa screen ya Kameme TV Fauru Muiruri dongo ne gwenda ndumire message thiini wa Facebook ya Maniari Original nyine haha aliria Muiruri ingikwira haria hothe yori Ngai agucokerie memori no menye ndi gwa Kameme riu niwe ndiracaria na ingikuona no ngene muno haria mundu gikorwo ringi onete Muiruri mundu gikorwo onete Muiruri wa Stephen Ndungu no ahure thimu guku gwa Kameme kana tuhurire namba citu iria turikitie kuheana nginya borithi undu muhuthu twikaga tondu koni menene mendaga kumukonire no mukonwa muno mwiragwo ena guku tumathia ni muri murakinyerwo ni hinde ta riu twiritwo muno haha tugithie gwethio gakorwo na tibe akerwo ati ni hindi ahituka tucagite muno na ringi tugacokaga handu ni mari maramwithia bia matire maretia no ri muiretu wakwa we ha ni arathumburwo na ni kuhurirwo ni mundu thimu akimwiraga ati arenda ati no nginya arute bia cia baki ngarigwo ni baki yake icio no koni mani na ngimakiugaga ati aga ni mekurenga ciongo riu ngarigwo ni ki riu kirugira ni kiondo igatiriri akorwo ni muonete mundu ta ucio ni gwenda uthie thiini wa Facebook ya Maniari Original he namba hau nyandikira message ni matingikoni matingikoni riu kirugira tukuga aiko no onete mundu gwitwo Muiruri mbica yo niyo twetereire mundu gwitwo no ikora igona ni yako huko juu mwenye yako huko juu hiyo picha tafadhali tunaweza ipata unaona alright riu ndenda mume wira ni weri ebitugu niyo agikona muonete mwanake ta ucio no nyende mujaririe gitowero eguku na ni ndona mbica ni ambia gucikia na in the meantime nyamba guririkanie ngioka ndiragoga kuheana ing'otore paybill number turahuthira ni 584646 584646 account name ya mucii amount wikira igana rimwe alright murugweto gitowero noya kiria paybill number no wame ni utwarire andira haruruka alright paybill number Kajim harurukia paybill number ni 584646 account name kunyandikira nde mucii amount wikira igana rimwe 584646 good uri nyina wa Muiruri urera mumena na ugari ni gukwira uria tugwika na riu thie twahoya mafiu mwana ucio ri akioneke tondu no mathaa maitu ma guthomerwo news ni makinya wena mwari wa ithe witu waragia na refi uthie na mbere na kuruta wira ucio niguo ni tondu mbeu ni riu hakuhe kuhuka no Ngai witu akiri na tha ni watha nyingi amen amen all right